mwanake omwe na nĩnjũĩ andũ aingĩ nĩ mamũĩ thaa ici America. Mwanake wa keyboard ahunjagia keyboard ũguo nĩ ũrĩa andũ a keyboard mahoraga keyboard ndagĩka ĩmwe gwakinya marĩkia nĩ mathiaga kuoya network kũrĩa nja. Mwaigua atĩa? Yes. Muona atĩa? Yes. Rĩu ahũria keyboard akwĩra a real story. Yes. A real story. Ahũra keyboard ũguo rĩ akiuma gũthiũrũrũka na hau nja akehera keyboard. He mũthũngũ okĩte kanitha akigwa kanitha njega mũno aheonomia you know Kenyans how we are even the pastors. Mona mũthũngũ mona atarĩ oka na Ngai. Niĩ njugaga ona okorwo wĩ mũthũngũ ikara ũndĩkie gĩthomo ũheo ũira ta andũ arĩa angĩ. Gũtirĩ wandana wa mũgo no ũkorwo wĩna magego 64 twĩna magego 32 no andũ othe ũrĩa njoyaga kana ga Sunday school nĩguo njoyaga pastors akayo. Oh yes. Wanyita tondũ gũtirĩ muoyo na kamuoyo. Yes. Yothe nĩ muoyo mbere ya Ngai. Nĩma. Kuo andũ acio nĩo matuĩkire magĩrĩire. Mũthũngũ ũcio akiuga ainĩ rwĩmbo ruga bless the Lord oh my soul. Mũndũ wa keyboard ndagĩthire ũngĩ no rahunjia ũrĩa toĩ no kũhutahutio Ngai amũteithirie amenye o kũhutio gwetarĩ string peke yake. Mũthũngũ akĩra njama ũcio you have done a good job, give me all your document and passport. Pastor mũndũ wa keyboard akĩigua harĩa nja harĩa kũgucagĩria akũrĩagĩra thuiti ya kamũtĩ akĩingĩra akiuga no nini horaga nini twetagwo nding'orici nini hora akĩrwo no you are not here. Thaa ici ndiakwĩra mũndũ ũcio kamera kau wona atwĩ nako kanini no wanyendeire kuma US ahora keyboard US. Mũthũngũ ũcio nĩ amũkuire anane wa Reverend ndikomũgweta no wa CFF ndikomũgweta rĩtata tũmĩtambo-inĩ kĩrĩa kĩamũtwarire na mũrĩmo nĩ keyboard. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ti gĩthomo tondũ kĩrĩa athomeire tikĩo kĩamũtwarire tondũ indo Ngai aingĩra mũtũrĩre waku ndetaga mbarĩ ndetaga mwĩrĩga ndetaga kothi na ndetaga mbeca cia mũhuko. Atiaga kĩrĩa kĩrĩte thĩinĩ waku. Na nĩ ũndũ akwĩra gũtiramakania harĩa andũ makũingĩragia gũtiramakania ũndũ ũrĩa magwĩtaga gũtiramakania ũndũ ũrĩa magwĩciragia kĩrĩa kĩo nĩ atĩrĩrĩ nĩ wĩũ tondũ kĩũria kĩrĩa nĩ wĩũria atĩrĩrĩ nĩ wĩũ nĩgĩ kĩndũ kĩmwe itakuaga ngoro. Benhin ena ciara cigana? 5. Ena maniũrũ maigana? 2. Marimo maigana? 2. Ndetaga Ngai guka baba ngamwĩta guka ne baba auga good morning Holy Spirit receive your healing the same. Whether the other that's the area no thio thĩinĩ wa YouTube ũrĩa andũ igana Ngai ahoniri tigotega andũ kanitha-inĩ atĩ nĩgetha magwe ũmahone. Mũndũ no ahingũre ritho ũguo na ahone rĩu ũtindĩka mũndũ haha rĩu ũkona ningĩ nĩ watigirwo ũrũgamĩte peke yako ũgakoma kahora ũgakiuga twĩrekererie tondũ ndahota kwĩrwo ĩno nĩ yarũng'athio gũthwo rwake na nyoko na andũ handĩ gũthĩrwo rĩ reke ndĩigĩrĩre mokĩra ndigũkĩra kĩmera kĩu kĩngĩ. Rĩu nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo hinya wa Ngai no ũyũ ndwendaga maũndũ maingĩ wendaga o kwĩra Ngai ndĩ haha niĩ mũrũ wa Adamu ũhũthĩre ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ Ngai wa mũndũ nĩ Ngai witũ ithuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na Biblia yuga ndatĩagĩra andũ maũthĩ. Ũyũ Ngai wa Nigeria nĩwe Ngai wa mũkuru kwa Rubeni. Ũyũ Ngai wa Amerika nĩwe Ngai wa kũndũ gwĩtagwo Maraigucu. Ũyũ Ngai wa UK nĩwe Ngai wa kũndũ gwĩtagwo Njura. Nĩguo andũ a Njura nĩ meũĩ bona bokesi basa gũtangathithia itũra ndenda ũnyitĩrĩre tu hau apostle tucokererie thutha wa ndagĩka ĩmwe nĩguo tũthi na mbere na karibu sana gũkũrĩ kwa Muoroto FM ũtukũ nĩ wogoci twĩna apostle Dr. Anthony Ngaruiya na nĩ ihinda rĩa kiugo.